Athiriri dada Sara ri arahirwo milioni imwe ni cia Kenya. Dada Sara etagwo atia kaitu karia gatuka kamutume karia kakitagana niguo kahĩnjĩte nako rĩrĩa mĩaka karathi kahinda karitũ. Waithera, how you doing? I doing good as you can see. Kari kimuragia ciuria merikiarie. You can say mimi nimebarikiwa. You must understand that. Uliza swali unatombangwa saa ngapi? Do I look like I'm not doing good? Katumia karaketagwo dada Sara ri. Dada Sara reke ngwire ndugathukirio muthenya ni mahuru maya dada Sara, tondu all those was about faking cameras. Dada Sara aikora ni wiguaga waitherero wi murimi munini ni ire andu maramenya kiheo giaku, ni ire andu maramenya wi murathime na mahuru maya maceraga kuria Ngai aingirira. Dada Sara, mundu wa kuhe mbeca ndaragia, mundu wa gukwenda ndaragia. Okay, guku nginya Samido aratara 100,000, 200,000, 300,000. That's my opinion. Reke ngwire Sara, iroto ciaku cia mundu urakuonaga ta waitherero guku kana ndagiga mwana kamwana kanika ngenagia kende gatumire 2,000 kamwana kanika ngenagia. Reke iroto ciaku ndukana kacinirwo ni mahuru maya mareita gavana ngamareita Isiolo. That's my opinion. Tondu mahuru macio ni mamenyaga mbeo ya Ngai yambiria kumira, mbeo ya Ngai yambiria gukunuka, yambiria kuoneka, mahuru macio ni maimagirira from nowhere. Ni gutiri hindi nguga kundathima na kirio ndakundathima nakio unyanekire riu no mukane Dada Sara mumuite no kore ari set up ndugo seti mara setete nagetha andu ta waithero marie ati ni aheirwo milioni 1 uria ungiarie ni ndo nginya niambire gwitwo birthday cia kaombaomba kangigetagwo Hannah Benta tondu ni igwire milioni 1 anga ni ukire kuga ni ngwihana. Of course kuoretwo birthday tondu ni kuraiguikanire ni aheirwo milioni 1 urute kiria wina kio rutira Ngai kiria wina kio. Reke ndimwire andu aria murakunuka thi menyerai kumenyerera njata cianyu tondu andu aingi me hau kuoya njata cianyu. Dada Sara, mwaka uthira gutari mundu wa kuhe kindu tondu nuraheirwo milioni 1. Dada Sara, thaicio ndongoka hawi na kaundu karitu gutiri mundu wa kuhe ciringi 3 tondu ekuria atiriri milioni ĩyo ũraheirwo ĩkũ nĩ mwecimiwa. Gutiri mutongoria urutaga wira wa ũngũita ũcio ona ũcio mwecimiwa no kĩhato gĩa itũra onake arenda kaundu thĩinĩ waku arenda kuoya ani ndiramenya ni tondu waku. By the way, I do know that shit because of you. Onake arenda kuoya kĩrathimo gĩaku. Andu marathimo reke ndimwire humbira ni njata cianyu. Mwecimi ucio kora ni arakwendete mwiti ucio arokire naguo wakwa ni internet ciothe ni akuhe milioni 1 na ni mbeca iria matuiyaga na ndiramenya kana ni ciraimire. I don't know if that money ilitoka. No reke ngwire Sara na nja yakwa na ndio nja yakwa ucio gutiginya mundu gukuhe ginya king'ori. You're not viewers, you're not like, but muhuko karas muhuko Dada Sara ikira hau karas iyo milioni 1 tugutarira ginya Jehova coke iyo milioni 1 Dada Sara milioni 1 na Dada Sara nje jiga ukiuga wari wa university we mundu muthomu kika mudruma kamumeru keitaga Mwiti is a best hiders of kirathimos. I never see it.
nä thikå ici ndäracera kå ndå gothe ngona andå arä a makoragwo marä å ngä dada Sara ä yo mirioni ma tå kå mä rä ra ta kothi ä yo mirioni nona nginya thoguo wanyu Karangũ arang'athä tie kå ng'athia thoguo wanyu å cio Karangũ arang'athä tie kå ng'athia nä kå rigwo atä rä rä gwathiä atä na nä heanaga gå kå mirioni ä yo reke ngwä re and mark my word tå kå mä rä ra ta kothi gå tirä hä ndä å goka haha tå kå he mbeca tondå tå rarikana wä na mirioni ä mwe gå tirä andå tå rä å rä ingä ragokorwo na viewers ngiri ithatå ngiri inya å ngui må theri andå maihå rä te no no å korwo na andå mä rongo ĩtano marangå rathima rä u tå rä å kaga tondå nä tå raigire hä dada Sara nä araheirwo mirioni ä mwe reke tå thiä tona nä arekire na mirioni ä mwe ä no mirioni tå kå mä rå mä rä ra rä u å må thä nä njiguire nä rutire ngiri 10 he mirioni ä yo å må thä nä njiguire birthday nginya rä u nä å retwo birthday cia tiktoka tiktoka aici arä a nene å må thä nä njiguire nä rutire ira ndärarä å rarä kwa Hannah Benda kana kå raruta iria å rarutire å må thä ngauma gwa Chris I know gå kå nä guo enda warä rio dada Sara å guo nä guo mwendaga mwarä rio but menyai atä rä rä må tarä må rabauru slow down tondå ithuä nä tå gå thaka game dada Sara nä tha icio ona å ngä hoya kä ng'ori ndigä kwä after mirioni ä mwe na toniä tu aingä ao haya nä kwaria matararia it's not only me ona å ngä hoya kä ng'ori ndigä kwä mirioni tå kå mä cåthä rä ria mwaka må gima no nä å rokaga gå kå tiktok na andå aku 200 magaikä ria maningani kana gaka nä gathakaga wega reke tå gaikä rie warehe mahuru ma government gå kå mwenjata yaku mararehe mirioni ng'ima atä nä marakå he atä nagetha må korwo na like na må korwo na toka people they talk about you we talk about you of course yes but hapo kwa pesa batiwa colors uzi usomiwa kwina ndoro ciku mucagura ati ni ndamwonia kwa dada Sara we ni ekira kura yake muhuko ni ekira muhuko tondu kira andu aingi maramuheire ngumo na ugoci tondu ni araheire mirioni ĩmwe ona okorwo nĩ ũraheirwo ĩmaiti nĩ ũraheirwo kura ya ũcio rĩ nĩ tondũ wa kĩraheo gĩaku ĩ nĩ tondũ wa kwĩrutĩra ĩ kwentertain andũ rĩ kura yake amĩkĩra mũhuko nĩ tondũ waku what about you mirioni ũkũmĩkaria na mirioni tũgũkũinĩra nginya mĩaka nginya 2025 tũgũkũinĩra mirioni ĩyo mĩaka 5 oka haha wena kaundu ndiraheirwo mirioni ĩmwe ndiraheirwo mirioni ĩmwe mirioni ĩmwe arekire ate nayo rĩu Sara reke ngwĩre kwaca ũngĩinama na Ngai ndakareke ũiname ũngĩinama thaa ici nĩguo ũngĩmenya Kenya we know how to mark the words Kenya nĩ tũĩ kũrũmĩrĩra ciugo ũngĩinama thaa ici tondũ mũndũ nĩ akoraga kaũndũ gakainama nä å 10 rä ngä ruta ndaririkana mirioni ä rä a ä roragwo igå rå mirioni ä rä a ä royagwo igå rå guo nä mahuru macio rä maroyaga mirioni igå rå tuone niä ona kä ng'ori ndingä ruta Sara a little people they have a million account they love you mena mirioni icio royagä rwo igå rå maigä te handå cigathinäkä rä rio makä rä te I know maybe it was a surprise but when I cannot get kureciria atiriri ati ni urambarario ati ni uramenyekanirie hena handu arakuigire thi ha muhuko iyo mirioni hena handu arakuigire thi ugugitu kwari uhoro waku tondu niguo mukiendaga andu makiari uhoro wanyu ati trading dada Sara ali get 1 million that's your child yo munatakanga rĩu nginya nĩretwo nĩ tiktokers andũ arĩa mamenyire kũrĩa njangiri cia rũraya
maikarĩte thĩ birthday ũraciroretwo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ kamirioni kau ũraheirwo tũgathegenywo no nginya tũrĩ hamwe. Nguonire nginya ndĩrakonire nginya kwa hana kũu wenjete box cia wayumĩre kĩhĩtũke na mũndũ onokorwo nĩ mũriũ wa ũcamba njugĩte wetereri na mwĩho ũcio kũu ũrakaribicwo tondũ nĩwoneka gũkũ nĩ ũkũruta kĩndũ reke ngwĩre mũndũ wa Ngai ĩyo nĩ njangiri ya Mombatha onayo reke ngwĩre nayo reke ndĩmĩtarĩrie reke ndĩmĩre onayo tũrĩthondekaga birthday icio na nguo icio ciake tũkauga haiyai ndũngĩhota gwĩka ũguo how can I send Monica Agĩkũyũ nĩ mũrigĩtwo nĩ gũthondeka mbeca. Agĩkũyũ mũranĩkĩra ngoma irathimo cianyu. Tuko hapa. We are here to confirm you wrong. Dasarake ngwĩre back my word mũthenya mweri 26 mweri wa kĩ it's okay mũthenya mweri 26 mweri wa mbere wa January ĩyo milioni ĩgũkũrĩa ta nguo ĩyo milioni tũronirio gũkũ na niĩ ta mũrutani mũkuga nĩ wĩiru niĩ mũrutani mũkuga nĩ wĩiru let be wivu but hiyo milioni itakunyonga. Nigeragia ũrĩa ngoro yakwa ĩranjĩra